Okuru wa mweri umwe shiringi 20,020. Macio no matemo rekere gunegereria mari mothe jitagwo Njoroge wa Kimani mwathiriri na njira ya ciiko ni Nyambura wa Musha. Tukiambirira ni ati kambuni ya Worldcoin iranire no iguthie na mbere na mihango ya kwandikithia muingi icigo-ini itiganite thiini wa thi ona thengia wa mihango ya kambuni ino kurugamio ni thirikari guku bururi-ini. Kuringana na ndumiriri erekereirio ni murugamiriri wa mihango ino Alex Blania, mihango ino irugamitio niguo kuhe honge cia thirikari mweke wa guthuthuria ugitiri wa data iria kambuni ino ikoretwo ikirogota. Muthenya umwe thutha wa Kenya guteta kurumirira itua ria thirikari ria kurugamia mihango ya Worldcoin guku bururi-ini, rurugamiriri wa kambuni ino ni uritia Kenya magie na gukiririria kamwira mihango ino icokereirie. Kuringana na ndumiriri erekereirio ni murugamiriri wa mihango wa kambuni iyo Alex Blania, kambuni ino no iguthie na mbere na mihango ya mabũrũri-inĩ mangĩ ona thengia wa thirikari ya Kenya kurugamia wiyandikithia wayo guku bururi-ini. Blania uria ni muthiriti na mwambiriria muruna wa murugamiriri munene wa kambuni ya OpenAI iria niyo nyene kambuni ya Worldcoin nieranire kunyitanira na honge ciothe cia githirikari guku bururi-ini niguo gutigirira magesha maria mangikorwo ho ni manyorothwo na wiyandikithio uyu ucokererie na ihenya o ta uria kwahoteka. Akirugamia mihango ya kambuni ino muthenya wa ira, Minister wa ugitiri wa thiini Professor Kithure Kindiki araugire ni kuhe kanya honge cia ugitiri na mafegi guthurima wagiriru na ugitiri wa data iria ikoretwo ikirogotwo ndikagwe moko-ini ma ekinaĩ. Kuna shida hapo wakichukua macho, kwani hao wanasema macho iko na shida, si watu andike basi tusiteseke. Watupe kazi tusiteseke. Macho ni yangu, kwani macho ni yake? Macho ni yangu, si yake. Mbere ya mihango ino irugamitio muthenya wa ira makiria ma Kenya 350 ni marareketie kwiyandikithia na njira ya kumurikwo maitho. Chenye mimi ninataka ni hizo coins nipate kuuza, na hapa kuna mtu nimesikia yeye anapata kununua hizo coins. Saa hizi mimi ningekuwa nazo ni kuziuza hata kama ni 2,000 nipate. Umwe wa maundu maria matumite mihango ino irugamio ni gukorwo mundu arikia kwiyandikithia ni ararihwo Worldcoin 25 iria ni muigana wa shiringi 8,000 mbeca cia Kenya. Riu ruhonge rwa kuramata ukinyaniria guku bururi-ini rwa Communication Authority rugikirira nganja gitumi kia marehi maya. Itua ria thirikari kurugamia mihango ino ni riratungirio regani munene ni ya Kenya aria mareyumiritie icigo-ini iria kambuni ino iramurite cire cia kwiyandikithiria. Huwezi niambia hawa watu wameingia tu hivi kibinafsi bila serikali kujua. So serikali iangalie kama ni vitu ba inaingia, akiwaambia wananchi wachaneni na hizo pesa. Kama ni kitu nzuri waambie wananchi endeleeni na hizo pesa. Worldcoin muthemba wa mbeca cia nenda-ini iria ciuikaine ta cryptocurrency, no ngurani yayo na mbeca iria ingi cia nenda-ini ni ati iriguragwo kana kwendio ni mundu wiyandikithitie na njira ya kumurikwo maitho. Tugetigana na icio, ndereti ya miario gatagati ga thirikari na mung'ethaniro niyoete mwerekera mweru thutha wa mwena wa mung'ethaniro kuonania kugayukana thutha wa mutongoria wa kiama kia Kenya Martha Karua gutongoria mucemanio wa keheri-ini wa atongoria gicigo kia Mount Kenya aria ciama cio ciumbite ngwataniro ya Azimio. Maya magithia na mbere miena ino yeri ni itanyitwo gukagia na mucemanio wa mbere muthi wa mwambiririo kiumia giukite. Na turia mwandiki witu Mwaura wa Gunya akaratariria ni ati atongoria Mount Kenya marekwirwo gukorwo matianyitire itemi rikinyaniru gwetha uhotani wa Raila Odinga. Thikũ nini kuma ngwatanĩro ya Azimio yaheana marĩtwa ma amemba 5 arĩa mekũnyita itemi mĩario-inĩ na thirikari. Rĩu nĩ kũronania ta ngwatanĩro ĩno ĩ makombe-inĩ ma njatũkano warĩ thutha wa mũnini wa Raila Martha Karua gũtongoria mũcemanio wa keheri-inĩ wa atongoria kuma kĩrĩma-inĩ arĩa ciama ciao ciũmbĩte ngwatanĩro ĩno ya Azimio. Ndumiriri-inĩ yake rũrenda-inĩ rwa Twitter, Karua arekereirie mbica cia we na mũtongoria wa kĩama gĩa PNU Peter Munya, mwandĩki mũnene wa kĩama kĩa Jubilee Jeremiah Kioni na ũrĩa warĩ gavana wa Laikipia Nderitu Mũrĩithi, akiuga uma na mũcemanio na gĩkundi gĩkĩ kĩrĩa kĩreĩta Kameme. Uyu ni mũcemanio wa kerĩ Karua atafanĩtie na atongoria aya thutha wa kwaga kũnyita itemi mũcemanio ũrĩa waharĩrĩirio nĩ Raila Odinga kerĩ ga kiumia gĩkĩ, agĩcemania na mbunge kwarĩra ithabu rĩa timu ĩrĩa ĩgũthiĩ mĩario-inĩ na thirikari. Dalili ciothe rĩu ikĩonania kwaya nĩ ihinda rĩa kwĩhurĩria o mũndũ na gake. Ndirona gĩtũmi kĩa manugune tondũ mũndũ ũgwĩtwo Raila nĩ oĩkaine, ona rĩa mbere rĩetirwo ndaguciria Kalonzo, ndaguciria angĩ marĩ nao,
okiri ari wiki na ni kahinda gakinyu andu aya marahuthirwo kuhura ruriri gukorwo mari mwena wa Azimio mamenye kungikinya ni mburi iragayanwo gutihingo magetwo. Thutha wa maritwa ma timu iria iguthie metha-ini ya mĩario kurekererio gitongoria ni mutongoria wa Wiper Kalonzo Musyoka kurerikana akarwa na atongoria gicigo kia Mount Kenya ni manugunire ni kwaga umwe wao ithabu-ini riri riretire riu yamukiritio ni athiriti yaku ya Odinga makio gutire uguni karwa na mbutu yake marehire kuma gicigo kia Mount Kenya ithurano-ini kia mwaka muhituku. Maya mahanikite riri kamiti ya Azimio yureti aruna wa Kenya Kwanza makagia na giikaro kia mbere kia hamwe Jumatatu ya kiumia giukite. What we are noticing is that Kenya Kwanza is not serious in this discussion. Is not serious at all, because if they were, then we would expect them to pick up serious people to come and sit with the rest of the team. Interest ya Mount Kenya tore toega mwena wa Kenya Kwanza no ti mwena wa Azimio. Na mungimenya andu aria mahire Raila Odinga kura nyingi after rules ni andu a Mount Kenya no hindi kwa tikatu ni maundu serious mathi kwariririo magaikio nja. Mushamanio wa Raila Odinga na President William Ruto kuiguanira uria mĩario igutafarirwo no undu ungi wirikanite kuraraka gikundi giki gia Kamwene kuna matiari na riboti cia mushamanio uyu. Ataramu wa maundu ma kiuteti marauga mĩario ĩno yahota gucemania na magesha ona ĩtambĩrĩirie amu gikundi kinene kia atongoria a Azimio marauga timu ya Kenya Kwanza ĩrĩa ĩratongorio nĩ Kimani Ichung'wa ndĩrĩ na ũtaũku wa kĩrĩa agenda cia Azimio irongoreirie. Continuously tuna dialogue tunaendelea, lakini tukiendelea na haya mambo ya kuwa kila wakati watu wameshindwa kura ama hawajafurahishwa na matokeo ya kura, basi tukue na national dialogue, na tukifika pale mezani hawazungumzii masuala yetu. Na Wakenya wameona juzi tu tumekuwa watu wameenda barabarani, maisha ya watu imepotezwa, biashara zimeharibiwa, nchi uchumi hujaweza kusonga mbele, lakini wakati ule tunasema sasa kuna nafasi ya kuzungumza, unapata masuala ya watu yanasonga nyuma. Kwa hivyo kidogo kuzungumzia kila siku tuwe na national dialogue, at the end of the day inakuwa ni dialogue ya watu wawili ama watatu, sio national, sio ya kitaifa, ni ya watu wachache. Natoka uga makiarĩrĩria uhoro wa IBC moneka ni possible wa separate ithurano cia president na ici ingĩ, tondu gĩthurano kĩa MCA gĩtikorwo na thĩna, gĩthurano kĩa MP gĩtikorwo na thĩna, gĩthurano kĩa senator gĩtikorwo na thĩna, women rep gĩtirĩ thĩna, governor gĩtirĩ thĩna, gĩthurano kĩrĩa twĩragwo kĩna thĩna nĩ gĩthurano gĩkĩ kĩa president. If it is possible gĩseparatwo na ici ingĩ gĩkwo kĩrĩ gĩiki. Jumamothi ya kiumia gĩkĩ mbũtũ ya Azimio nĩ harĩirie mũcemanio kaunti-inĩ ya Migori, mũcemanio ũrĩa wĩrĩkanĩte ũtanyĩtwo gũtarĩria ũrĩa mĩario ĩno ĩtagakũbobana na kana Azimio nĩ handĩte na ũrũmwe wa kuona maciaro ma mĩario. Ngĩribotera Kameme TV rĩtwa rĩakwa nĩ Mwaũra wa Ndũng'ũ. Mwirori mwende na riboti ya githagathago ngwatanĩro-inĩ ya Azimio nĩyo tũkwamba gũthũmũra nayo, no ndũgathiĩ kũraya, nĩ ndĩracokereria na mangĩ maingĩ. Maya nĩ mohoro ma Kameme TV. Cheza kama wewe na cheza sita. Wehotanira ginyagia maita 5,000 ma beti yaku teke. Yes, ni uhuthu. Hihinya star 675 uthake na namba 6 cia munyaka kume mwe ginya 6. Ikira muigano wa beti yaku kuma 50 tu wehotanira ginyagia maita 5,000 hau. Cheza kama wewe na cheza sita. Wigire mweke muhari miekene ya gutuika muhotani. Hihinya star 675 uthake o riu. Mundu utakinyetie miaka 18 ndagathake. Thaka na uigirereki. Itangatho riri ni rihitukie ni BCLB. Sherekea nasi mwezi huu. Channel bomba, sinema na vipindi vya kusisimua, burudani kamili kwa familia nzima. That's why I love this stuff. Sherekea nasi upate nafasi ya kushinda zawadi kila wiki kuanzia 55-inch TVs, fridge na pikipiki. Treat familia na ununue StarTimes decoder madukani kwetu na kwa wauzaji wetu nchi nzima. Lipia subscription yako upate nafasi ya kushinda zawadi kemkem kwenye draw za kila wiki. It's the best. Kutoka kwa familia yetu hadi yako. Asante kwa kutukaribisha nyumbani kwenyu. StarTimes, furahia maisha kidijitali.
geria kuruga mutu uyu wina cama wa tupike sifted maize meal tondu ni uronekana hakuhi nawe riu ngima ni tupike. Maya ni mohoro ma Kameme TV. Ore giga kunyita ogeni tuthie na mbere na maria matigarite na tugithie na mbere ni ati mutongoria wa bururi Dagitari William Ruto umuthi ni arugoririe University nene ya Kenya ya guthomera nenda-ini ni Open University of Kenya mwena wa Konza City county-ini ya Machakos. Akiaria hinde igongona riri Ruto ugite mubango wa thirikari ni kunyihia garama ya mathomo ma university-ini ino na gicunji kia 25 hari igana kia marihi maria marihagwo ni arutwo ma university-ini maria magi ma muingi. William Samoei Ruto, President and Commander-in-Chief of the Defense Forces of the Republic of Kenya, hereby award the charter annexed hereto to the Open University of Kenya. Gikundi kia mbere kia aruto University-ini nene ya Kenya kuhitukira nenda kana Open University of Kenya matanyitwo gukambiriria mathomo mweri ukite na o ni thutha wa mutongoria wa bururi William Ruto kuruguria university no umuthi. Ino ni university ya mbere na ya mumwe guku bururi-ini thirikari ikiuga kuhingurwo kwayo niguo guteithiriria gukinyaniria gicunji kia igana kwa igana kia arutwo aria maraingira thukuru-ini cia mathomo ma ngathi cia iguru. Whether it is transition to our TVETs, whether it's transition to our VCTs, whether it is our transition to our universities, that transition must happen so that we can continuously sharpen our human capital and use it to drive the prosperity of our country. University ino itanyitwo kuhingura mweke wa githomo kuri a Kenya a ngathi ciothe aria ni undu wa itumi tiganite matangihota gutiganiria mihang'o ingi niguo kumagara guthie guthoma kuna riu kuhitukira thimo kana computer mari na mweke wa githomo. This is, in my very honest opinion, the university possibly of herdsmen, farmers. Mama Mboga in his place can also attend now university. Matatu drivers, border people, when you are waiting for your passengers, you can attend courses at the university. Watchmen, domestic employees, as well as trained professionals and graduates. Nothing says bottom up better than an Open University of Kenya that gives everybody a chance. Ukirigithania marihi ma university ige Ruto augite mubango wa thirikari ni kunyihia marihi ma university ino na gicunji kia 25 hari igana niguo kuhe mweke a Kenya aige o tauria kwa hoteka. The people who ordinarily would not afford now have an opportunity to acquire university education from very remote places. Hamwe na mathomo maria megukorwo magithomithio university-ini ino ni mathomo ma science, warimo, biashara na urimi hamwe na mangĩ. I will request the university to consider amongst the courses that the university should consider is a course in making Kenya multilingual. Mutongoria wa bururi oho ni amurite Dagitari James Mwangi ta chancellor wa university ino, Professor Elijah Omwenga ta vice chancellor na Professor Ezra Maritim ari muikariri giti wa kanjo ya university ino. Aruto university nino ni mariheagwo mweke kuhitukira ruhonge rwa woyani wa university na oho ni mari amukagira kigena kia university kuhitukira mutaratara mweru wa ugai wa kigena kia university uria werega kurugurio ica ikuhi. Handũ-inĩ ha Kameme TV gitagwo Ngina wa Wadiro. Na tugukire riboti ya kiehana ni ati mutumia umwe wa ukuru wa gatagati-ini ni akinyire igoti-ini ria Thika umuthi thutha wake gwikuirwo gubanga njama ya kwendia mwana wake wa kahe wa ukuru wa mweri umwe kimanjika gia ciringi 20,000 tu. Kuratuika mutumia uyu ni ararikitie kwamukira ciringi 9,000 na aratanyitwo kwamukira ciringi icio ingi 11,000 wona arikia kuneana mwana kuri muguri. Tunyitane na mwandiki witũ wa kaunti ya Kiambu Matthew Ndung'u.
Mutumia uyu kurikanite ta Phoebe Machesa akinyire igoti-ini riri ria Thika kiroko kia umuthi na ahingũrirwo thitango ya mahitia ma gũbanga njama ya kwendia mũriũ ũrĩa wa ũkũrũ wa mweri ũmwe. Machesa athitangĩtwo marĩ hamwe na Francis Burimo na Catherine Akinyi, othe makĩrĩkana gũbanga na kwambia gũkinyanĩria mũbango ũcio itũũra-inĩ rĩa Makongeni Thika, ũndũ ũrĩa nĩ mũgarũ na watho wa bũrũri. Ona gũtuĩka Haruna ake thitango-inĩ ĩno nĩ mareganire nayo, Machesa augĩte araneanaga mwana wake thutha wa kũremwo nĩ kũmũrera, agĩtarĩria mathĩna marĩa agereire ihinda-inĩ rĩa mĩeri 9 rĩrĩa akuĩte ihu rĩake. Nilikuwa napea Francis afanye nini na yeye amlee. Inde uga wake nĩ ũreganĩtwo naguo nĩ ithe wa mwana Sadik Wasike, ũrĩa ũhithũrĩtie mũtumia ũcio ambĩkĩre njama ĩno wa kana ga kiumia gĩthiru hĩndĩ ĩrĩa aregire kuongithia mwana ũcio. Mimi siwezi nikajua kwa ajili wakati nilitoka kwa nyumba sikuwa nimemkumbalisha kwa ajili hakuwa anataka kunyonyesha mtoto. Ndio venye nilikuwa ninamkumbalisha, kwa nini unataka kunyonyesha mtoto, uko na mpango gani? Sasa kwa hiyo harakati venye nilirudi jioni sikumkuta. Wasike augĩte mũtumia wake ambirie kũmũhenia mwana nĩ mũrwaru na akomete thibitarĩ-inĩ wa Thika, ĩndĩ thutha wa gwĩka ũthuthuria akĩmenya nĩ maheni, na thutha wa kũmũthiũrũrũkia mũno akĩmwĩra mwana thibitarĩ-inĩ wa Pumwani mwena wa Nairobi. Saa Tuesday tukaamuka asubuhi saa 12 tukaenda paka Pumwani, akakupeleka paka Pumwani Nairobi. Kufika Nairobi akasema mwenye alichukua mtoto akaapa atisoja ndiye alichukua mtoto akapeleka huko ndani. Na tukamuuliza umeandikisha mahali ukipeleka huyo mtoto? Akasema hapana. Machesa na Haruna ake thitango-inĩ ĩno maikirio ngono nĩ maabitha a borithi kuma Thika marĩ mwena wa Allsops hĩndĩ ĩrĩa agũri mwana ũcio matabanagio ũcenjania wa maratathi ma mwana, borithi makĩhithũkĩrwo ũcenjania ũcio na kũmaikia ngono. Mtu akaanza kumpigia simu, alimpigia na namba nyingine. Sasa kwa hiyo namba akampigia, akakuja kongania Roisam ampelekee vitu za mtoto, sasa vitabu za kliniki. Akiheana mwerekero rĩa cira ũyũ kuoya, mũcirithania wa igoti rĩa Thika Oscar Wanyaga athanĩte atatũ mathuthurio nĩ maabitha ciana mbere ya igoti gũtua kana nĩ makarekererio na bodi tarĩki 17 mweri-inĩ ũyũ. Tutapewa bond zenu tarehe 17 mwezi wa 8 kulingana na ile ripoti italetwa na ofisa wa polisi. Tusikiza hii kesi tarehe 17 mwezi wa 10. Kesi itatajwa tarehe 17 mwezi wa 8. Handũ-inĩ ha Kameme TV kuma igoti-inĩ rĩa Thika kaunti-inĩ ya Kiambu, rĩtwa rĩakwa nĩ Mathiũ Ndong'o. Tũgĩtigana na icio, thĩna nĩ mũru nĩguo ũracũngĩrĩra mũtumia ũcio kĩoguo nĩ atĩ ngucanio nĩ ĩtumũkĩte gatagatĩ ka onjoria thoko-inĩ ya Gĩthũrai gĩa 45 kaunti-inĩ ya Kiambu, amwe ao magĩũkĩrĩra thirikari ya kaunti nĩ ũndũ wa kũmakungĩria waroga-inĩ wa ibanda cia kwenderia. Ngucanio ĩno ĩtumũkĩte thikũ nini tu thutha wa DCC wa Rũirũ gũcemania na amwe a onjoria na kũrĩa maiguithanĩirie igũrũ rĩgiĩ ũgai wa ibanda thĩinĩ wa thoko ĩno. Ndũgamano ĩgiũgai wa ibanda thoko-inĩ ya Gĩthũrai kaunti-inĩ ya Kiambu gatagatĩ ka onjoria na thirikari ya kaunti ĩno ironekana gũthiĩ na mbere na gũthegea oro mũthenya. Ndũgamano ĩno nĩ ũcũngĩrĩirie gĩkundi kĩa onjoria gũtabania mĩrũrũngano magĩũkĩrĩra thirikari ya gavana Kimani wa Matangi nĩ kĩrĩa maugĩte nĩ kũmakungia waroga-inĩ wa ibanda cia kwenderia. Kũringana na gĩkundi gĩkĩ, DCC wa Rũirũ nĩwe ũkoretwo akĩhũthĩka kũmakungia wara, makiuga nĩ aracemanĩtie na gĩkundi kĩmwe kĩa onjoria na kũrĩa maũndũ megiĩ ũgai mwerũ wa ibanda ici warĩrĩirio na njĩra ndikĩru. Mama Mbogo ũyũ wĩragwo nĩwe wĩbara, na rĩrĩa thoko yako gũtuĩke ningĩ ti Mama Mbogo ũroneka, nĩ andũ angĩ mararutwo na nja moke marehe. Kereria ithuĩ twĩbange na thoko tũmahe our recommendation. Kũringana na Peris Wambui ũrĩa nĩ ũmwe wa onjoria thoko-inĩ ĩno, thirikari ya Kiambu ĩrenda kwambĩrĩria ũgai wa ibanda ici werũ handũ-inĩ ha kũhũthĩra mũtaratara ũrĩa maiguithanĩirie hau kabere. Ũrĩa ingĩenda kwĩra thirikari itũ nĩ ihe andũ a Gĩthũrai gĩtĩo na ihe atongoria a thoko a Gĩthũrai gĩtĩo. Acio ratũmĩte ira ithuĩ tũtimoĩ, na akora maratũmĩtwo nĩ thirikari ya kaunti wa Matangi tũmwĩre nĩ kũrĩ leadership ya thoko, na agĩũka thoko-rĩ akagerera kwĩ maciamani, agoka thoko akorĩrĩria ũrĩa gũikaraga, no ti mũndũ ime na kũrĩa ima agoka agatũmwo. Arũrũngania marauga atĩ
Onjoria mũgwanja arĩa marũgamĩrĩire aruna ao arĩa marĩ thĩinĩ wa thoko ĩno nĩ maneanĩte marĩtwa ma andũ arĩa mangĩenda magunĩke na ũgai ũcio na magatiga amwe ao nja. Marĩtwa macio twaneanĩte magĩcagũrwo hingo ya thirikari ya Nyorori mambe mahagazĩtwo mo. Rĩu process ĩno ĩngĩ ya kuga atĩ kwĩna andũ angĩ marĩ heo rĩ, ũguo nithuĩ tũgweterera thoko ciakwo ũguo maraiga nĩ megũtwakĩra thoko ingĩ 4 harĩa nĩ harakwo phase 2 na thoko ingĩ 3 na gũkũ Kĩanda. Makĩaria thutha wa mũrũrũngano nja wa thoko ĩno, onjoria aya matongoretio nĩ mwandĩki wao Kendros Wambo nĩ maugire nĩ mekũregana na igeria o rĩothe rĩa kũmatunyũkithia mweke wa kũgaĩrwo ibanda makiuga no mũhaka watho ũrũmĩrĩrwo. Woka gwĩtio information yaku nĩ mũndũ ũtoĩ atarĩ mũtongoria waku, do not give information to anybody tondũ nĩ mũramenya data in this digital world today, data will be very easily compromised. Tũkoiga atĩrĩrĩ, tuona mũndũ ũngĩ mũgeri gũkũ rĩ, ithuĩ tigetĩkĩria mũndũ tũtoĩ kũruta wĩra hamwe na ithuĩ, na tũiga ũguo tũrũgamĩte ta andũ a thoko mũgwanja tũkoiga atĩrĩrĩ, ithuĩ na twagana tuone mũndũ tũtiraga nake nĩ arona, tũtigetĩkĩra mũndũ mũgeni oke. Nĩ mongereire kuga atĩ icera o rĩothe rĩa maabitha kuma thirikari-inĩ nene thoko-inĩ ĩno no mũhaka rĩkamenyithagia ũrĩa marũgamĩrĩire onjoria aya. Handũ-inĩ ha Kameme TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Wanjikũ wa Batia. Aikari a itũra rĩa Kĩrĩrĩ Ndĩia Limuru kaunti-inĩ ya Kiambu nĩ magũmĩirwo nĩ thĩna wa ihinda inene wa maĩ kuona makoretwo magĩtuma thabarĩ ndaya gũthiĩ gwetha mao ma kũhũthĩra hamwe na mahiũ mao. Kũringana na aikari aya makoretwo magĩbanga mĩcemanio na atongoria arĩa mathura nĩguo methe kĩhonia kĩa mathĩna ma maĩ maya, no ĩndĩ makoragwo makĩrĩrwo ciĩranĩro itahingagio na mwĩhoko ũtakinyanagĩra. Nĩ amwe ya aikari a itũra rĩa Kĩrĩrĩ Ndĩia Limuru kaunti-inĩ ya Kiambu magĩcakaya thĩna mũnene wa wagi wa maĩ ũrĩa matũrĩte naguo. Maratarĩria macũngagĩrĩrio kuoha thabarĩ ndaya gũthiĩ gũcaria maĩ, thabarĩ iria iritũhagĩra andũ arĩa akũrũ. Atĩ maĩ mora Kĩrĩrĩ tũrĩthiĩ nduthi. Na nduthi rĩ ta ithuĩ akũrũ rĩ tũtitoria ona mwĩthĩ nĩ kũnene. Ona mwĩthĩ nĩ kũraihu nduthi. Nĩ thĩna maugĩte ũcũngĩrĩirie makorwo makĩremwo nginya nĩ gũthingatithia ũtheru mĩciĩ-inĩ yao. Gũkũ ona gĩkona na haha rĩ, na haha itũ gĩko nĩkĩo namba ĩmwe. Ona ngwĩciria no nginya na kĩgoti kĩrĩa ndĩ nakĩo rĩ, kĩiyũrĩte gĩko tondũ na maĩ ma kũhũra matingĩoneka. Gũkũ ona mĩrengeti ndigwĩciria tũmĩhũraga kwĩira. Maratarĩria atĩ nĩ ta mariganĩire kuona ona gũthũka gwa barabara nĩ thĩna ũngĩ ũmagũmĩire. Ona tũtiũĩkaga nĩ mũirũ kana nĩ mwerũ, tũiguaga matangi anga wa makũnia, ona tũmuonaga kũrĩa Gatũndũ na Thĩka kũu anga nĩkuo agĩthurĩirwo. Tũgakĩũria atĩrĩ ithuĩ andũ a Kĩrĩrĩ, barabara ĩno na thirikari ĩkuo rĩ tũgakĩrĩmĩrwo nũ? Mamenereirie atongoria arĩa mathurire makiuga mamonaga o hĩndĩ ya kũmatha kura. O ũrĩa woka ekaga siasa ahoyaga mĩtĩ na karĩma gaka. Ona tuoka ũguo nĩ ithuĩ twanjirie atumia orona na andũ orona mena macembe, ngari tĩ mũrona ĩratindĩkwo hau yagĩra maĩ harĩa kana yakua indo. Koguo nĩ tũrahoya thirikari nene na thirikari nini ya kaunti maingĩrĩre nĩgetha moke matũteithie na maĩ. Angĩkorwo borehole ĩno ndĩrahota gũkinyia maĩ na hau, na tondũ gũtirĩ mũberethi ũrĩ wekĩrwo, moke matwethere handũ tũngĩenjerwo borehole na hau na matũhe mĩberethi nĩgetha itũra rĩu rĩgĩe na maĩ. Rĩu ihoya rĩao nĩ kũrĩ thirikari nene na thirikari ya kaunti kũigua kĩrĩro kĩao kĩa mĩaka mĩingĩ na kũmenjera borehole itũra-inĩ rĩrĩ. Ona maĩ matambio no megũkorwo matarĩ maingĩ. Koguo no kwenjwo borehole ĩmwe tũkorwo twĩna borehole igĩrĩ rĩ, ĩno ĩ haha cukuru Kĩrĩrĩ na ĩngĩyenjwo na haha andũ no mone maĩ. Kameme TV ngĩthiĩ na mbere na gũkũguũrĩria marĩa maregariũra kaunti-inĩ ya Kiambu. Njĩtagwo Wanjikũ. Na mwĩroreri mwende na riboti ya kuma Kĩrĩrĩ kũrĩa Ndĩia nĩyo tũgũtiriha nayo mohoro maitũ magĩtaũ kana mohoro maitũ ma matũra-inĩ ihinda rĩrĩ. Ngatho cia mwanya nĩ ũndũ wa gũkorwo cagũrĩte Kameme TV mũthĩgi wa rũrĩrĩ na nganyitanĩra na